Wewe shikilieni mtoto. Nikata umirori wa Chemi Media na guyite ugeni mbura ikoretwo ikiura utuko wa umuthi. Nikoretwo ikirehe mafuriko na guku ndi ni mwena wa Thika on your way to Thika Greens. Na ni urakiona uria maaĩ mathererete guku migunda ya andu causing more and more damage. Maaĩ maya matirathiĩ kũndũ, koguo when you're buying lands, consider gũka rĩrĩa kurĩte. Ĩyo nĩyo barabara ĩrĩa ĩbranchĩte ĩgathiĩ mwena wa Kandara kana mwena ũcio wa Thika Greens. Maaĩ maya mothe mathiĩ handũ hamwe kana ũguo marathiĩ mathererete marathiĩ mageitĩrĩra rũĩ-inĩ rwa Chania. Nĩ ngũkorwo ngĩkuonia rũĩ naguo rwa Chania kana Chania Falls ũrĩa gũkoretwo gũkĩhana. Na mwĩrori nginya mwena wa Mathare no tũgũkorwo tũgĩkinya, nĩ ũkorwo ũgĩkĩona ũrĩa ciana cikũrutagwo nyũmba oro hamwe na andũ. Mwerori no tuthiĩte o wega na tũgũbuata maaĩ maya wone kũrĩa mathiĩte makeitĩrĩra. Mathiĩte mwena wa Chania Falls kũrĩ ũguo mwena wa mũkawa mũnene wa Blue Post, na thĩinĩ wa Blue Post view yaku ĩkoragwo ĩkĩrora mwena wa Chania Falls. And as you know, it's one of tourist attractions. And so far, gutire death cases sikoretwo siki report omweno yo wathika. Kitothi omwe kwa emwe ginya Chania Falls. Ukirora bisa ya Chania Falls ni urona the normal day ukuraguo ihano u. Noriria kwa ura o niguo kuhana and no one is allowed kukuhiriria hario guo. Niko ya bisa amu kwe death cases kuraguo sikioka. Hede teno ya bura o heavy rains. O
togwo rakionera mwiroreri rũĩ-inĩ ruo rũrũ na ndaraca ĩno gũtirĩ handũ ũngĩnyitĩrĩra andũ magũbocagwo gũthiĩ gũkũ ũguo mĩena which is very risky an incident or an accident may occur na ũkorwo ũgĩtwarwo nĩ rũĩ rũrũ amu hatirĩ handũ ũngĩnyitĩrĩra koguo nĩ tũkũria kana no tũrie thirikari ya gũkũ mwena wa Thika mũkorwo mũgĩakĩra andũ handũ ha kwĩnyitĩrĩra ũkĩrora thĩ gũkũ ndaraca-inĩ ĩno maĩ makatherera mũno ũkaga gwa kũhetũkĩra nĩkĩo andũ marathiĩ gũkũ ũguo mĩena na no ũire maitho ũgwe kana ũtindirũke ũtuĩke wa kũgwa It's a very, very risky place, and no kids should be passing here without being accompanied by the parent. Hamwiro redi we urona atia. Tukuria na gitio kineno government, thirikari ya Thika mukoroma mugitu akira handu ha kwinyitirira mwena uyu. Haho ni the other side of Chania Falls. Na ukirora mweno yodrona Falls isio. Nuona maeme hakuhikuri gadara seno. Na tukwiri tuwa maeni magu dharalite maga kinyira darasa. Nikyo tutuikire agu kakuwa ya mohoro. Nikuriga ukugia kesi 3 months ago. Hari whereby mwanake wa thukuru waka awika kwa ya bisaha. Na kia selfie ayitidiru wakakuwa mawaki. Kona kuwa ni mwena wa Mathare Slums. Nirona hetu anaturagirio gusevo ni Good Samaritans. Nirona kiona kurea mai makinyite adu. Na mweno yugi nirona mutumio yu na mwanake mageretio mafati iguru makisevo. So nirona turaigwa ruhorire na ruoka ginya woku. Glado si ameenda. Glado ni tuleona mabati juu first floor. Nyumba yake chini na konga mawe. Ada tulikuwa tuende na training nimepigia tena niambia basi ya kupitisha watu. Na kumu uko wa Chemi Media adukari kaniru niko hutia subscribe button or like this video and you share. Till next time, bye bye.